Matereba hamwe na athii arĩa mahũthagĩra barabara nene ya kuma Embu gũthiĩ Meru marekorire haceke hwaĩ wa ira kumana na birigiceni ĩrĩa ĩratabanirio nĩ maabithaa a borithi a kuma ikĩro itiganĩte. Tuko na police officers ya Kenya Police Service, tuko na officers ya APS, that is Administration Police Service, tuko na officers ya Kenya Prison Service, tuko na officers ya DCI, tuko na officers ya K9, K9 umbwa, si mnaona hata, hata, hata umbwa wako hapa na maofisa kwa sababu ni multi agency approach ya hii crackdown. Maabithaa aya marethanaga na andũ arĩa mangĩkorwo makuĩte indo itarĩ njĩtĩkĩrie kũrĩa marahũthĩrire ngui ya kũnungĩra ĩrĩa ĩrahithũkirie indo itiganĩte. Isije ikawa magari zinabeba vitu pengine vitu za magendo ama vitu vingine, magari zinabeba vitu zingine hazina leseni ama vitu vingine ambaye hazijakubaliwa na serikali zibebwe na magari. Hamwe noguo maabithaa aya no marathuthuragia andũ arĩa maraunaga watho wa kafyu ta kwaga gwĩkĩra irembeko cia kanua na maniũrũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkua athii makĩria, ũndũ ũmwe na arĩa marakĩrĩtie mathaa mũgarũ na watho. Si ati ni kitu tofauti na ile vitu ya kawaida, lakini ni kuembark seriously na zile magari zinatoka Meru, pande ya Meru zikielekea Nairobi, na zile zinatoka pande ya Nairobi zikielekea pande ya Meru. Kamanda wa gĩcigo kĩa Embu ya ithũĩro Charles Kinyua augĩte no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũyũ kuona andũ aingĩ nĩ maregenyũkĩte na kwambĩrĩria gwĩka maũndũ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ, akĩranĩra kũrũnga icũrĩ ciothe iria ciogomete. Malori pia tumekamata malori 4 so far, zikiwa ile mizigo zinabeba inabidi ikaguliwe moja kwa moja pale police station, zimepelekwa huko zikaguliwe. Kama ziko na makosa pia zitapelekwa mahakamani. Tutaendelea namna hiyo na mpaka tuhakikishe kila kitu iko salama. Kinyua orĩtie atwarithia a bodaboda kũgĩa na ũigĩrĩrĩki makĩria kuona kaingĩ nĩo maracũngĩrĩria mĩtino ya barabara rĩrĩ nao arĩa maranyitirwo maunĩte watho hĩndĩ ya mũngũrũrio mahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Embu magĩetereria kũhingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.